Riboti ya kwamũrwo kwa mũthikabu mũnene Philip Anyolo arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa Diocese ya Nairobi yanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa baba mũtheru bũrũri-inĩ wa Kenya na Sudan ya mũhuro Bart Van Megen. Anyolo ũrĩa wamũrirwo ta mũbĩa mwaka wa 1983 acokire gũkunũrwo ta mũthikabu wa Diocese ya Kericho mwaka wa 1996 kũrĩa atungatire nginya mwaka wa 2003 rĩrĩa atwarirwo kũrũgamĩrĩra Diocese ya Homa Bay. And may God's blessings be for us all and our future generations, a dedication of our nation, a constitution and laws to him who in supreme. Mwaka wa 2019 nĩguo Anyolo ambatĩirio ngathĩ na akĩamũrwo gũtuĩka mũthikabu mũnene wa Diocese ya Kisumu kũrĩa atungatĩte nginyagia rĩu atanamũrwo kũrũgamĩrĩra Diocese ya Nairobi. Philip Anyolo ũrĩa waciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma mwaka-inĩ wa 1956 akoretwo ũtungata-inĩ wa kanitha gatoreki ta mũbĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 38 na mĩaka 25 arĩ ta mũthikabu. Mũthikabu David Kamau ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa Diocese ya Nairobi kuma mwaka mũhĩtũku egũthiĩ na mbere na gũtungata ta mũnini wa Anyolo na ekũrũgamĩrĩra Nairobi nginyagia rĩrĩa Anyolo agakindĩrwo. Anyolo oho anatungata ta mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya thikabu wa gatoreki kuma mwaka wa 2015 nginyagia mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ rĩrĩa mũthikabu mũnene wa Diocese ya Mombasa Martin Kivuva aroereire gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.